kana ya muruturire o mundu gwitwo Muthoni wa Kirima. Muthoni wa Kirima aciarirwo mwaka-ini wa 1931 itura-ini ria Nairatu kaunti-ini ya Nyeri, na thutha ucio ari o munini magithamira itura-ini ria Karing'u kuria onire kanya ka guthomera ukristiano na ciana iria ingi kou. Unini-ini wake Muthoni arutaga wira mugunda-ini wa Nyakeru kuria atunganire na mbica ya kieha kuona athuri muritu kuhurwo na kunyarirwo hamwe na atumia ni mbare ya Nyakeru. Ko icio gukerekana akigia na mayo na mito ya kurwirira wiyathi niguo kuhonokia mundu muiru kuma kuri ukombo ucio. Mwaka-ini wa 1948 Muthoni wa Kirima ni ahikiire mwendwa wake Mutungi Gicuhi na uria wari murugi mugunda-ini wa Nyakeru. Thutha ucio Muthoni wa Kirima na mwendwa wake Mutungi Gicuhi ni mathamire tauni-ini ya Nyeri kuria mambiriirie muturire wao, na niho Muthoni wa Kirima ekuruhanirie na wonjoria, nake muthuriwe agithie na mbere na wira wa urugi. Kuri mwaka-ini wa 1952 Muthoni wa Kirima ni anyuire muma na agituika umwe wa mau. Ni ahotire guthigana Nyakeru na njira ya kungania ndumiriri na gutwarira mbutu cia mau aria mari githaka, undu uria ahotithirio ni gukorwo ati ari mwonjoria. Muthoni wa Kirima okiraga rucini tene na hau niho onaga kanya ka gutwara ndumiriri cia ya mau githaka. Undu uyu wa kuiga ndwari muhuthu, na Muthoni wa Kirima ni etiririe undu uyu kuona ati nginyagia muthuriwe Mutungi wa Gicuhi ndaumire o ithiri ona emwe nginyagia riria onake anyuire muma na kuingira mbutu-ini ya mau mwaka-ini wa 1953 na agithie githaka o ta mbiraru iria ingi cia mau. Thutha wa thiku ciganona Cibũ Muhoya ni aiguire muhuhu wa Mutungi Gicuhi kuingira mau na agituma thigari ciake muciĩ-ini gwake, no Muthoni wa Kirima akihithirira muthuriwe ndeto iria yacungiriire atungio mbara nditu ni Nyakeru, na kumagia hau agitua itua ria kuingira githaka-ini kung'ethanira na Nyakeru, na haria oire kahinda ga kiumia kimwe angigacemania na mbutu cia mau githaka-ini. Itemi riake githaka-ini riari kurugira mbutu cia mau kurora arwaru ka mitata ya kumathira mbutu cia mau matharaita ani amakagia mbutu cia mau kumana na urumwe wake wa kurumanirira na mbutu icio nginyagia haro-ini, na makiria akanyita itemi hari gutua matua haro-ini. Gitumi kinene kia mau kuingira githaka na kung'ethanira na Nyakeru kiari kumatha wiyathi wao, gucokeria migunda yao hamwe na kuingata Nyakeru guku bururi-ini. Mwaka-ini wa 1956 haro ni yatirihirwo na Muthoni wa Kirima hamwe na aruna ake magikorwo kuingirana na andu na macungirira amwe miturire ya njamba ici cia mau ni yathararire ona thengia wa kwigwatira wiyathi kuona matiari na kigina kingiamatirithirie na makiria makiriganira nginyagia ni thirikari. Kuri mwaka-ini wa 1990 Muthoni wa Kirima ni atungatire kanjura wa guthukio tauni-ini ya Nyeri. Mwaka-ini wa 1990 uria wari mutongoria riu Daniel Moi ni atugire Muthoni wa Kirima na ngoga ni undu wa wirutiri wake mbara-ini ya kumatha wiyathi, na mwaka-ini wa 2014 agitugwo na ngoga ingi ni mutongoria wa bururi wa ihinda riu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nake Gikuyu akiuga ati muthuri aikaire thi onaga haraya gukira kihikiri muti iguru. Wirutiri na ucamba wa rira wiyathi wa bururi ndungiriganira na ugutura uririkanagwo hindi ciothe. Muthoni wa Kirima wi njamba ya bururi kohoro. Nie Ngetwo Chege wa Wanjohi.